Kiumia kimwe thutha wa thirikari kuruguria kigina kia Hustler Fund niguo kuhotithia muingi wa bururi kwamukira ngombo cia thogora wa thĩ na njira huthu. Ciuria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku wa kĩwatho wa kigina gĩkĩ nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria makĩria ciĩgiĩ kuumbwo, uheani na ũramati wa kigina gĩkĩ hamwe na ingĩ. Gikundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Linda Ugatuzi nikiandikithitie ciira igoti-ini rĩa Milimani gũkũ Nairobi, gikienda igoti rĩa mbere rugamia kigina gĩkĩ kwa ihinda nginya thirikari ĩtĩkĩre kũhithũrĩria mũingĩ ciuria iria moritie igoti-ini ciira-inĩ ũyũ. And we are asking the judge in charge of this case to stop Kenyans from the obligations of paying this money and to suspend the government functioning of this fund until they answer the 15 questions which we are put in the affidavit, which are very key. Kuringana na gikundi gĩkĩ kũrĩ na maũndũ 19 marĩa thirikari yacabanirie mũgarũ na watho hĩndĩ ya kuumbwo gwa kigina gĩkĩ, ta gũkorwo gũtirĩ rũhonge rũĩkaine rwa kũrũgamĩrĩra kigina gĩkĩ, na gũkorwo mbunge ya bũrũri ndĩakuruhanirio nĩguo kũhĩtũkia kigina gĩkĩ kũringana na watho. I'm sure we elected parliamentarians to work, not that people work behind their back. So Wanjiku, the person representing you, has not actually appropriated this fund. So the question is, where is this fund from? And where is this fund sitting? Gikundi gĩkĩ rĩu kĩrenda igoti riathe thirikari kũhithũria kambuni iria ikoretwo ikĩhũthĩka harĩ ũheani wa kigina gĩkĩ, ĩtarĩria gĩtũmi kĩa Akenya gwĩtio pin ciao cia M-Pesa nĩguo kũheo kigina gĩkĩ, na makĩria ĩtarĩria kũrĩa kigina kĩrĩa kĩrarengwo ta mũthithũ kĩrĩthiaga hamwe na mangĩ. You are being told that after you access a Hustler Fund, there's a way in which you have already paid for pension. Let me ask you, who is your pensioner? Can you put pension and you don't know who is your pensioner? We are being told that you will save money. Can you save money without knowing to which bank and you don't have a bank account? You just tell me how this is possible. Kuringana na gikundi gĩkĩ thirikari ĩngĩaga gũthing'ĩrĩrio gũcokia ciuria ici na kũhithũrĩria mũingĩ ũrĩa kigina gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩramatwo na kũheanwo, kĩaya gũcũngĩrĩria kũhũthĩka na njĩra njũru cia gũthararia ũtonga wa bũrũri ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, gũkũ makĩũria mũingĩ wa bũrũri kwamba kũng'athia kũrĩha kigina gĩkĩ nginya watho ũrũmĩrĩrwo. Because we don't know what this money is coming from. Don't you see there's a room for wash to come in, whereby someone can bring in dirty money through the Hustler Fund, lend it to you, then you pay back, then they clean the money. And don't you also think that the government can print money without any form of it, then lend it to you, then you help them clean up? And do you know that the cabinet secretary has got a right to collapse this fund when he wants it? Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunyam.